umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi, umejivika utukufu, wewe ni Mungu. Mwambie wewe ni Mungu, kweli wewe umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi, umejivika utukufu, wewe ni Mungu. Nikitazama matendo yako na ukuu wako wewe, yadhihirisha machoni mwangu, wengine wote ni miungu. Uumbaji wako waonesha ukuu wako wewe, umeinuliwa, umetukuka wewe Mungu. Nikitazama matendo yako, ukuu wako wewe, dhihirisha machoni mwangu, mengine yote ni miungu. Uumbaji wako waonyesha ukuu wako wewe, umetukuka kati ya mataifa, wewe Mungu. Kweli wewe ni Mungu, kweli wewe wastahili, umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi, umejivika utukufu, wewe ni Mungu Baba. Kweli wewe ni Mungu, kweli wewe wastahili, umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi, umejivika utukufu, wewe ni Mungu. Kweli wewe ni Mungu, kweli wewe wastahili, umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi, umejivika utukufu, wewe ni Mungu. Kweli wewe ni Mungu,
Umeketi juu sana, umejivika utukufu. Pokea sifa na shukrani zikakurudie. Asante kwa sababu ya ukuu wako. Asante kwa sababu inadhihirika machoni mwetu ati hao wengine ni miungu, maana hakuna yoyote ameumba jinsi umevyoumba. Wengi wametengeneza vitu vingi, lakini hivyo uisha. Lakini kitu kile gĩothe wathondekire na moko mako, we niwe wina ũhoti wa gũkĩnina kana gũkĩhukia. Ngagutia na ngakwambararia muno makĩria. Thank you nĩ ihinda rĩrĩa watũnengereria thĩinĩ wa metha-inĩ ya kiroho. Tukagutia na tukakwambararia muno makĩria. Thank you nĩ wonene waku na hinya waku onotorania waku. Gatia rĩtwa rĩaku na ngariambararia muno makĩria. Wĩ wa kũnenehio, wĩ wa gũtũgirio muno makĩria. We nĩ ũkoragwo nyitĩte mahinda mothe na mathaa mothe. Ndetie hinya waku wa Roho Mũtheru, ndetie hinya waku wa Roho Mũtheru Ngai atũrũĩre mbara-inĩ citũ ciothe, mbara iria cirarĩkio thĩinĩ wa rĩera-inĩ. Korwo wa gũcirũa thĩ ciothe, mũthamaki mwene hinya wothe, ngagũtĩa ngakwambararia na ngagũtũgĩria muno makĩria. Thank you nĩ ũndũ wa hinya waku na ũtorania waku ũrĩa ũkũthĩkĩtie kũrĩkia thĩinĩ witũ. Tũteithie ihinda-inĩ rĩrĩ rĩtigarĩte, tũigue kiugo gĩaku kuma kũrĩ we, tũigue kiugo gĩaku kuma kũrĩ we mũthamaki wa thamaki. Thamakĩre ngoro citũ na meciria maitũ. Tũhoya twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ ona Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen and amen. Ngagoca Ngai na nganenehia Ngai nĩ mũkũnjĩtĩkĩria ũmũthĩ twarie na mũgambo ũcio. Nĩ ũndũ ngwĩciria heho nĩraingĩhire mũno, nĩmenya heho yaingĩha inakũng'ana makari yake. Koguo ngagoca Ngai na nganenehia Ngai ona tũgĩstrainigi kiugo kĩa Ngai no gĩgũkinya gĩthayũ gĩtũmũnika waku rĩrĩa ndĩ mũonoku na Kristo Ngai nĩ mũonokia wa ngoro yako. Tũrakũrehera ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa metha-inĩ ya kiroho ĩrĩa yambagia thaa thita nginya thaa 8 ĩmwe kwa ĩmwe kuma kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Githurai 44. Na we tũranyitanĩra nawe thĩinĩ wa Theophilus TV. Karibu sana. Ĩno nĩ metha-inĩ ya kiroho ĩgũkagĩra kuma Monday up to Friday kwambia thaa thita nginya thaa 8. We tũranyitanĩra nawe thĩinĩ wa Facebook na thĩinĩ wa YouTube channel citũ, group-inĩ citũ. Karibu sana. Ĩno nĩ metha-inĩ ya kiroho twambagia thaa thita nginya thaa 8. We tũranyitanĩra nawe gũkũ kanitha-inĩ. Ĩno nĩ metha-inĩ ya kiroho tunyitanagĩra nawe o mũthenya kuma Monday to Friday thaa thita nginya thaa 8. Ngagoca Ngai na ngambararia Ngai na ngatũgĩria Ngai muno makĩria nĩ ũndũ wa ũnene wake na ũtugi wake na tha ciake nyingĩ. Rĩu ndiũĩ nĩ thaa cigana tondũ ona thimũ ndĩmĩtigire mũciĩ. Rĩu nĩ ũkũndeithia yaku, bata ũmenye yahũrwo. Koguo ngagoca Ngai na ngambararia Ngai na ngatũgĩria Ngai muno makĩria nĩ ũndũ wa ũnene wake na ũtugi wake na tha ciake nyingĩ iria tũrathimĩte nacio mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Mũthenya wa ira tũratigire tũkĩrora ũhoro wa witnessing is, twaugire nĩkĩ? Kĩndũ kĩa mbere twarũria witnessing is personal na tũkĩrora ũhoro wa personality. Na mũthenya wa ira nĩ gũtũrĩrirwo witnessing is primary about resurrection, kana it's a primary thing. Na iratugire primary thing ni ũndũ wake harĩa tũrathomire thĩinĩ wa tũmwo. Twathomire thĩinĩ wa tũmwo ĩmwe mũhari wa 21, 22 na tũraukinyia mũhari-inĩ wa 26 hĩndĩ ĩrĩa atũmwo a Jesu Kristo machuzigi kana maroraga no ũgũkorwo ũgĩtũteithia lensa watu. Thank you. Tũroraga ũhoro wa atũmwo rĩrĩa macagũraga mũndũ ũgwĩtwo
Mathia kana Josito ori ogucoka thinie kana ithenyaine riria riari hau na nigo turaugire witnessing is primary thing. Why primary thing? Na turaona primary ina level igire kwena lower primary and upper primary na niho turarorire lower primary ni haria twana tugaga aba kada 1 2 3 no hasa tutioi kuandika ni tui ni kuri A na ni tukauga A na niho turarorire horo wa Joey kana Joey wa producer Jimmy Kiongo ni inaga abakada ni inaga 1 2 3 Recho akeina no Joey wa mwirandike doi kumiandika doi uria wanu ihana no richuge mwira niandikie 1 ni akumiandika tondu nioi uria ihana no uria yugago oho ni kuri level iria Recho doi tugimuiga riu tugiga Recho na tuye mimo wa Reverend Rachel tumuige hau maundu maria mimo oe Rachel no amauge no komandika ndangimandika tondu onake oe kwigirio na level iria tamioi tuigira kwiri mimo tuige mimo na tuige DJ Cafes kwi maundu maria DJ Cafes oe wairimu atamoi oho tuiga DJ Cafes hau na tujigenie he maundu maria Joey maria DJ Cafes atoi wajiganie no wige Reverend Rachel he maundu maria Reverend Rachel owe dimoi kogo it's a primary level where tuthiaga tukirutagwo na nigo turugire reke level ito ya witnessing ikure kwi andu aria tutoire na wira uria twakorire ciari itu makiruta tukiukofie tukiurehe mundu akakwira te ninyonete Ngai akinjikira kikaki atona mandiko ni maranyumagiriria wagiria gwetha mandiko macio mutureini wake ukamaga tatu ari over ya primary lower primary kuria aragia no doi uri corago na niho turugire Ngai witu atuteithie muno makiria na tuigwire tha nigo tuhote gutaukwo na kumenya na niho turatumire thini watumwo uria mashagurire Mathia shoke handu-ini ha Judas ni gwenda tu rore mandiko hau thini watumwo tucoke hau thini watumwo igire riu tukuingira thini watumwo igire kwambia muhari wa 14 thini wa Acts of Apostle igire kwambia muhari wa 14 niho tukoro tukirora thini wa Acts of Apostle niho tukoro tukirora thini wa tumuigire kwambia muhari wa 14 thini watumo igire kwambia muhari wa 14 niho tugukoro tukirora mandiko magai makauga atiriri nowe Fetoruri arugamite hamwe na aria 11 akianirira akimera atiri andu aya a Judea ona inyue othe muturaga Jerusalem uhoro uyu ni umenywo ni inyue na muthikiririe ciugo ici ciakwa. Number 15 ni undu ri andu aya ti kurio maritwo ta uguo mukwigereria amureu no tha ithatu cia muthenya reke njokere muhari wa 15 wega ni
uhoro uyu ni undu ri andu aya ti kurio maritwo ta uguo mukugereria amu riu no tha 3 cia muthenya no riri uhoro uyu niguo uria waririo ni munabii Joeli koguo ni andu a Jerusalem na andu a Judea ni undu wa maundu maria ma witnessire kana maundu maria makorirwo mahanika miturire-ini ya atomo kana aruto hindiria mahoyaga roho mutheru akiharuruka thiini wao andu a Jerusalem na andu a Judea makiambia kuga andu aya ni kurio marito tondu ni mamenyaga kindu kingiria kingituma mundu ario kana kindu kingituma mundu akorwo in a certain way ya gwika kiria ya gwika maundu matari mega no korirwo ni mundu uritwo na nikyo Paulo Petro aramera atiriri ati andu aya a Jerusalem na andu a Judea thikiriria ihoro kana ciugo ici ciakwa andu aya ti kurio maritwo uguo murageria kwigereria amu ni tha 3 cia muthenya no riri uhoro uyu niguo uria wariirio ni munabii Joeli ati uhoro uyu ni uria munabii Joeli aririo uhoro waguo munabii Joeli ugire atia tareke tuthome muhari wa 17 Ngai ekuga atiri riria matuko marigiririo magakinya ni ngaitiriria andu othe roho wakwa nao aria anyu nao ariu anyu na ari anyu ni makarathaga mohoro nao anake anyu monage cioneki nao athuri anyu maraotage iroto ati uhoro uyu ndirageria kuwaria waririo ni munabii ugwetwo Joeli na nikyo aramera atiriri si uongo ama si jambo la kujidanganya. Ninasema mohoro maya meko na maririo ni munabii ugwetwo Joeli. Nitafutie ya kizungu Kushi. Nataka ya kizungu ndio tukue tukisoma. Uhoro uyu murona tari kurio turito ti kurio turito. Uhoro uyu ni uria warathitwo ni Joeli ni kuhinga orahinga. Koguo wanaambia kwani tunaambio ni primary tondu uhoro ni kuhinga orahinga ati undu uyu ti undu munene kwihurio ni roho ti undu uguo mureciria ati ni andu akurio kana niki. Warathitwo ni Joeli akimera atiriri ati ario anyu ati matuko mamagiririo ni karekereria roho wakwa ni ugukora tha ici tuge rikinyanjui mera fita ukore manyita Biblia marathi makihunjagiria anake haha faraini kwena andu makugatiriri andu acio matiri na mitwe mwega acio ndamakurukite tondu wake meharaya na unabii kana ni meharaya na gutuo aira no minya Jesu Kristo kana Paulo akiaria Petro akiaria ciugo ici ati matuko mamagiririo
watuika wi haraihu muno na ko witness kana kugia na wira wa uria Ngai areka thiini wa andu ake akihuthira andu anini. No mundu wetereire ati mundu wika ati Ngai ni jetereire mundu wi kiugo-ini giki kia Joeli, mundu ikarite gweterera ati matuko macio mamarigireirio, roho waku ni ukaurekia kuri andu aku ati no anake na iretu ati ni makarathaga mohoro. Kogo hidiria gwambia kuona arikinya juu makiratha mohoro magituika anabii muthemba wa Ibrahimu na mwena wa Isara. Haitakuwa ni big deal kwangu tondu maandiko maya niguona makihinga na niguga atiriri hii Ngai ni thengio ni ndona kiugo giaku kiria wariti thiini wa Joeli gikihinga thiini wa andu. Ndigukorwo wa mbere kuga atiriri na andu ni mendire kurathai riu ati ono ucio ni aratwikire munabii. Sitakuwa wa kwanza kukejeri kazi ya Mungu. Watu wanakejeri kazi ya Mungu kwa sababu hawayuko hawajakaribia gutuika aira mone maandiko makihinga thiini wa ciana. Ndio watu unaona wakikejeri, watu wanafanya mzaha na neno la Mungu, watu wanafanya mzaha na watumishi wa Mungu. Na nikiona kinatuana tutoto nini turokira thiini wa Facebook na YouTube makehujia, unasikia watu wanawatroll. Kwa nini watu wanatroll wao watoto? Kwa nini watu wanatusia watoto ati kaka kahana? Kwa sababu ya nini? Hawayuko ndani ya neno la Mungu. Meharaya na utuo aira kuona unabii uria Ngai arathite ukihika. Tugaga atiriri no twende kuona unabii ukihika uria warathitwo, na no twende ithuĩ tuhingie unabii uria mwega ti uria muru. Bwana tukuze tutwike aria kuhingia unabii kana unabii uria warathitwo ni Yesu Kristo na Johana. Tuhingie unabii mwega ti muru, na no twende gutwika aria mako witness unabii ucio ukihinga na tuge nima Ngai kiugo giaku ni kiahinga muthenya wa umuthi. Hapo ndo unajua hauyuko mbali. Kwa hivyo Paulo ni gwameria ti kurio undu uyu ni uria Joeli arathite ni gufeto aramera undu ucio nduri muraihu. Kwa hivyo wakati unaona mambo zikiwa kama ni tofauti na vile viko, ni kwa sababu haujasoma maandiko. Kama umesoma maandiko ungekuwa unasubiria kuona yakitendeka. Maandiko makauga atiriri, nao anake anyu monage cioneki, nao athuri anyu marotage iroto. Koguo kuna kuona akugia cioneki na athuri anyu kurota iroto. Tondu wake uigwa mundu ni ndirarotire, urarotire atia? Ndirarotire fito kejere, ndirarotire ona ni ndronire kioneki. Sitaanza kumukejeri, ndikwambia kuga tandu aria metaga Yusufu yecio ario anyina aria metaga Yusufu yecio muroti jorua. Sitakuwa waku kejeri kazi ya Mungu. Wengi tunakejeri kazi ya Mungu kwa sababu bado tujajua ukweli kuhusu witnessing, gutuo muira wa kiugo kia Ngai. Tureciria gutuo muira ni hindiria Ngai agugwikira kiundu, ona hindiria urona maandiko ma Ngai makihinga thiini wa either bururi kana kuri andu a Ngai kana kwiciana kana kuri anake kuri airitu, ni gutuo muira. Hindiria Ngai kiragona aya ni modelitu kiugo kina ni kiahinga haya. Ngai ogire ana ni kiahinga haya, kina ni kiahinga haya, kina ni kiahinga pole pole. Nikiona ikile kitimize kanga, naanza kupatia Mungu utukufu. Naanza kuambia Mungu nimekuona kwa sababu nimeona ukitendea ri. Ndiriguire ki ogire roho waku ni ukawitiriria kuri anake. Nitambie kuona anake makiratha, ngoro yako igakena, lakini sikimbi kukejeri, ninakimbia kutukuza Mungu kwa sababu nimeona neno lake likitimika ndani ya maisha ya watu. Bwana tukuzwe. Nitwanyita wedaga tuthome hau
niguo tukorwo tukinyita, niguo maundu mothe makorwo magiriire. Haya ndire tuingire, ungithoma thiini wa Acts of Apostles ni ukuona maundu maingi muno maria mahingire through primary kuonekana, na ukona Ngai ni ahingia ng'ania, ni ahingia undu muna kuing'ania, ni ahingia mundu undu muna kuing'ania, na inakuwa ya kutimika hivyo pole pole. Tugukorwo tukirora undu ungi thiini kana tugukorwo tukirora undu wa gatatu. Ni turarorire witnessing is primary, na niho twakorwo tukithoma thiini wa Atumwo imwe kwambia muhari wa 22 nginya turakinya muhari wa 26. Umuthi twathoma Atumwo 2 kwambia muhari wa 14 nginya muhari wa 17. Oho ngithoma Atumwo ni nyike muno, ungimithoma thiini wa Atumwo 2 still uthome 32, uthome Atumwo 3 muhari wa 15, uthome Atumwo 4 muhari wa 33, uthome Atumwo 13 muhari wa 30 nginya 31. ni ukuona uhoro ucio, na niho ndenda tukorwo tukirora. Reke ndige ihenya riu ndinario reke ndige ihenya riu ndinario, ni ndakanio ihenya riu ni roho wa Ngai. Tuthome thiini wa Atumwo 2 muhari wa 32. Nganda kanyu na mundu akanyonia ni kuigwa igua. Thiini wa Atumwo 2 muhari wa 32. Thiini wa Atumwo 2 muhari ni wa 32. Maandiko magai makauga atiriri, Jesu oro ucio ri Ngai ni amuriukirie na ithuothe turi aira a uhoro ucio. Eke tuthome. Jesu oro ucio ri Ngai ni amuriukirie na ithuothe turi aira a uhoro ucio. God has raised this Jesus to life, and we are all witnesses of it. Hakuna mtu anaweza kararia aseme yeye si ndire moira, na ni tunaita ni primary. Kwa nini? Ithuothe ni toi, talo ni tuthomete, ithuothe ni toi Jesu ni akwire na akiriukio ni hinya wa Ngai. Kwa ithuothe turi aira, na ndio anasemanga kila goti litapigwa. Kwa hakuna kitu ya kusema mimi sijui, ithuothe turi aira au uhoro ucio. Kwa so kufail kuingia step number 2, kidu ufati ku understand ni kiu muira wa mbere, ithuothe ni twitikitie ati Ngai ni amuriukirie kuma kuri ari akwo. Undu wa keri tuthome thiini wa Atumwo 3:15. Koguo ni wamenya ithuothe ni tui uhoro ucio. Petro ni auga Atumwo 3:15. Atumwo 3 kwambia muhari wa 15. No reke twambie muhari wa 14 niguo tunyite. Atumwo 3 kwambia muhari wa 14 na 15. Ucio mutheru na muthinguri niwe inyue mwakanire mukihoya ati muhorerio murugani. Number 15. Mugiki
ate mugikiura mugikiuragithia muthamaki uria muheani muoyo nake niwe Ngai ariukirie oime kuri aria akuo na ni ithui aira a uhoro ucio. Niacokera undu wa kerere tuthome na Githungu. You disowned the holy and righteous one and asked that a murderer be released to you. Hindi iria maugire Jesu ni anyitwo marekererio Barnaba na rwimbo rwa Barnaba rukithie iguru muno. Number 15, you killed the author of life, but God raised him from the dead. We are witness of this. And we killed the author of life. Mugikiuragithia muthamaki uria muheani muoyo. No igure Petro atwira mukimuragithia. So you know si kitu ya nini komuraga ni twamuragithirie hindi ria twainire Barnaba ohorwo Jesu anyitwo hindi iria atakote Herode mathire makitha ati makiwa ni twagwithamba moko ke ndire cira-ini uyu hindi iria mamucireire. It's not a new thing, it's something that happened. Na mundu watumire happen is human being. Kwa tikindo twero ni roho wekire asha. That's why inaitwa primary. Juu si kitu ilifanyiwa na watu wale hatujui. Ni undu uria wiho. That's why tunaendanga, unasikianga tumeenda Israel. Tumeenda kusoma hii na tumeenda kusoma hii. That's why tunakimbianga Israel. Tukathi tukonio giki nikyo kirima ki haha niho Musa, haha niho ke. So ni kitu iko physical, ni kitu inaonekana. Mutharaba yoyo haguko nikuo Jesu athikirwo, guko nikuo gwathire happen. Ni kitu inaonekana. Na nikyo Paulo avetura ratwira atiriri ati na ithwe turi aira uhoro ucio ni aucokera rita ria kana. Riu tikindu kiria riongiuga nie ndire muira we muira ati nioragirwo no akiriukio ni Ngai. So kitu ya kwanza ile itatujudge ni hiyo. Kitu ya kwanza ile itatuhukumu ni hiyo. Kitu ya kwanza ile itatuhukumu ni hiyo. Bwana tukuzwe. Kitu ya kwanza ile itatufanya inatuhukumisha kila siku. Ono githikwaga inakuhukumu kila siku. Ona wagire kugateni ni ndire ndona magegania ma Ngai. Nduri wona magegania ma Ngai. No kindu kia mbere andu ni moragire Jesu Kristo ni ariokire ni ariokirio. Okauga ni hahange ungiuga gutire Ngai na nikio uraigua gukimandiko makiuga ate irimu nocio tu ciugaga gutire Ngai. Irimu nocio tu ciugaga gutire Ngai. No mundu wothe uria oi ni kuri Ngai ndaugaga. No irimu nocio tu ciugaga hakuna Mungu. No andu othe aria metikitie, andu othe aria mamuhoyaga, andu othe aria mamuriragira ni moi ni kuri Ngai. Mwathani agocwo. Thaburi 55 mwari wa 16 ikuga atiriri no niiri no ngayagire Ngai nake we Jehova ni ari kihonokagia hwa-ini na ruci-ini
ona ningĩ mĩaraho no ng'ung'uage ngĩcayaga, nake mũgambo wakwa nĩekũũigua. Gũkũ gwa Theophilus TV, ũhoro mwega ũmbaga o gũtherũka thĩinĩ witũ, na nĩkĩo rĩu tũrakũrehera tabarĩra ya Metha-Ini ya Kiroho. Thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ya Metha-Ini ya Kiroho, ngakũgeithia harĩa hothe ũrĩ Mwathani agocwo. Ithuĩ twaheirwo roho ũrĩa umaga kũrĩ Ngai, twaheirwo. Koguo atĩ nĩ kweretherwo, tunapromisiwa ati tutapewa, twaheirwo already. Kama umeingia in adoption, it's already inside you. Rĩu tabarĩra ĩno ĩrĩ gũkinyagira o handũ hothe thĩ ya Roma. Kĩndũ gĩothe kiumĩte harĩ Ngai oyaga. Tiga gwĩtua, na nĩkĩo hĩndĩ ĩrĩa twarega tũhũragwo, Chabi agakũingĩria wilderness-inĩ. Maandĩko maya ũtũmĩrwo thĩinĩ wa Kolosai 3 mũhari wa 22 ĩrakwĩra atĩa? Thiĩ wathĩkĩre kwanza ũcio kwandĩkĩte. Before uke ndeto nyingĩ, athĩkĩre ũcio kwanza kwandĩkĩte ũcio mwathĩkĩre. Kuma miaka 20 up to 30. Ati ufatie kwetha the good boss to learn from him. You are learning how to do it. Wina miaka kuma 20 to 30. Ni muraigua? Azin unaambiwa a good mentor. Nyitanagira na Pastor Monica Nyambura o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano, wona cihanda thaa thita cia mĩaraho o gũkũ Theophilus TV, MURATA wa Ngai. No atũmwo nĩmaheanaga ũira wao wa kũriũka kwa Mwathani Jesu mena hinya munene. No turathoma nawe rike ndaruga. Nao atũmwo nĩmaheanaga wĩira wao wa kũriũka kwa Mwathani Jesu mena hinya munene. Nao othe magĩitĩrĩrio wega wa Ngai mũingĩ. Thĩinĩ wa atũmwo 4 mũhari wa 33 twenda gũkuonia the reason why it's a primary thing. Witnessing is primary. Ati nao atũmwo nĩmarutaga wĩira wa kũriũka kwa Mwathani Jesu mena hinya munene. Ati na through kũruta wĩira kwa kũriũka kwa Jesu Kristo, tondũ wĩira wambagia hau. Nĩ wĩtĩkĩtie nĩakuire na akĩriũka. Tondũ wĩtĩkia nĩakuire na akĩriũka, already wĩ mũhonoku. Tondũ akuire nĩ ũndũ wa mehia maku. Koguo wĩtĩkia nĩakuire na akĩriũkio, already wĩ mũhonoku. Tondũ gũtirĩ mũndũ wĩtĩkĩtie nĩakuire na akĩriũka atarĩ mũhonoku. That's why tunasema ni primary. Tondũ okorwo already ni wĩtĩkĩtie, tondũ aingĩ nĩ ahonoku no matirĩ metĩkia ati Jesu Kristo nĩakuire na akĩriũkio nĩ hinya wa Ngai. Wengi hawaamini na wengi hawayuko in that record. Kwa aingĩ nĩ maragia na tũnua tũrĩ ahonoku, but they are so far away from the believing ati Jesu nĩakuire na akĩriũkio nĩ hinya wa Ngai. Ati na hĩndĩ ĩrĩa mathire na mbere makĩhunjagia ũhoro wa kũriũka, magĩtuĩkaga aira akwaria ũhoro wa kũriũka kwa Jesu. Koguo kĩndũ kĩa mbere nĩ gwĩtĩkĩre gũtuĩka mũira wa kwanĩrĩra kũriũka kwa Jesu Kristo. Koguo hau nĩho Jesu Kristo aroraga, we nĩ waragia ũhoro wa gũkua na kũriũka gwakwa. Oko nĩ waragia ũhoro wa gũkua na kũriũka gwakwa, wĩ mwĩtĩkia, wĩtuĩkĩte ũmwe wa aira akwa. Na nĩho maandĩko makauga atĩrĩrĩ, atĩ nao othe magĩitĩrĩrio wega wa Ngai mũingĩ. Atĩ nao othe magĩitĩrĩrio wega wa Ngai mũingĩ. Na nĩho hĩndĩ ĩrĩa maitĩrĩirwo wega wa Ngai, nataka kusoma na Kizungu kosh ndio ninaikoja.
when the great power, the apostle continued to testify to the resurrection of the Lord Jesus. And God's grace was so powerfully at work in them all. And the grace was so powerfully at work in them all. And the grace was powerfully at work. Ati naguo wega wa Ngai wari mwiki ukimaitikira. No umenye gwitikiro ni kindu titagutatiro ni kindu. Gwitikiro ni kindu kingi muno. Nimemwagikiwa na maji, ni kindu kironekana, ti kindu kirahithika. Gatata no wehure, no waitikirwo ndungihota kwihura tondu kindu kiu ni kingi, na nikio roigo bandiko makiuga magitikirwo ni wega wa Ngai mwingi. Yani the grace was so powerfully at work in them all. Kwa sababu ya nini? Wana testify about the resurrection of Jesus Christ. They have allowed themselves to become aira. Bwana tukuzwe. Aira akwaria wira wa kurioka kwa Yesu Kristo. Watu ikamuira wabiria hau nini titeketie ate niakwire, and you become serious with that thing. You'll start seeing the grace. But you cannot call the grace. Grace inakuja juu ya nini? Sasa tumeelewa. Grace inakuja na inakuwa mingi kwa nini? Kwa sababu unaongea kuhusu kwa Yesu, kukufa kwa Yesu Kristo. That's why grace inakuja mingi. Na wakati unakumbuka kifo, haukumbukangi kifo wakati unakula na unakunywa. Mundu alirikanaga kikuo, tadunia feel there is a gap that is missing. Na unasikianga tunasemanga, maandiko inasemanga, sisi tunasema, ni maandiko inasema ate twehagia because sisi wote tume fall short of his grace. Tume fall, tunafanya dhambi kwa sababu grace imepungua ndani yetu. That's what we find ourselves sinning against Jesus Christ, because the grace imepungua. Ndio maandiko yanasema huwa tuna sin because we have fall, the short ya grace imekuwa chache ndani yetu. Ani ho maandiko grace inakuja. Grace si wewe unaitanga wakati una keep ukikumbuka hindire wathi kuya kindu kia mundu uriri wathi wika uguo ri igakuririkania ri ureka uguo na ni uramenya ndakwire ni undu waku Yesu Kristo wakwire niguo ndikanaye ugacoka raini-ini ugithiku gwika kaundu Yesu Kristo akwire niguo ndikaneke uguo ugithi gwika kana Yesu Kristo githi kurumana Yesu Kristo akwire githi gwika Yesu Kristo ekire githi tari ndathi kwaria maundu matari mega ngaririka ni uhoro wa mutharaba na nikio Yesu Kristo erire aruto wake hitiria maruto mamuririe tiriri imundu agikati akurumirire akimera mwambe mwirege werega ucoke okue mutharaba waku mutharaba uritura gukuririkanagia ko gukua mutharaba ni gukua wira wa Yesu Kristo ni akuire ndwagwirire jihagie na nikio Paulo ageragia komera thini wa Roma inyanya ira Aroma 6 kobye muhari wemwe ni ho Paulo ageragia komera ati ru tondu twirungu urwa wega wa Ngai tutore twihagia akimera kurwaga gutwika guo nikio twakitukuaga mutharaba wira wiho. It's a primary thing ile inakusaidia inakuelimisha kutimama katika wema wa Mungu. It's a primary thing that uko nayo daily in daily out mudharafa. Unaweza shindo kufikia
any other thing no ndungiremwo gukinyira thakame ya Jesu Kristo tando yakuire nigwe tutherie mehia maitu mothe na niguo mundu ambie kwendana na Ngai mambanagiria haria mutharabaine ha Jesu Kristo na nikio tugaga thakame ya Jesu tugithi kuthaithana ikoro iguru ritu Ngai githi aririkana ona thakame ya gaturume akatwenda tando yaitikire ni undu witu. So when the blood is around us, it's a primary thing. Hapo ndio connectivity inaanzia. Utweka moira wama anza kwa blood thakameni ya Jesu Kristo. Gwehitha thakameni ya Jesu ne oheno uruko na thayo ati hene oheno uruko na thayo ngirekiriria thinie watumwo 13 muhari wa 30 thiini wa atumwo 13 atumwo 10 atumwo 13 muhari wa 30 maandiko makauga atiriri no Ngai niamu riukirie oime kuri aria aku. Number 31 agicoka akionwo matuko maige ni andu aria mabatite nake Jerusalem muimite Galili na riu nio aira aku borori ikuina kwa ngumu kwangu atiriu ndirenda guthoma Gikuyu. Haya tuthome muhari wa 31 agicoka akionwo matuko maingi ni andu aria mambatite nake Jerusalem muimite Galili na riu nio aira akuboria ado ohoro wake. But God raised him from the dead, and for many days he was seen by those who had traveled with him from Galilee to Jerusalem. Yitera haukush. Ati for many days. Jesu niete kerire after gukua na kurioka kwa Jesu. Gaidamuoire immediately. Gainiete kerire ndo ma witness gukua gwake. Niguo ndo maugage matikauga either no kuigua tuiguaga tutire tuona. Mungu alikubali wa witness kifo chake na akakubali wakati alimfufua akakaa nao kwa matuko maige by those who have traveled with him aria mamumete thutha kuma Galili gina Jerusalem. They are now his witnesses to our people. Nio aira awira wa Ngai kuri nduriri nietekerire arika 40 days after kufufuka arika 40 days. Bwana tukuzwe. Tuthome thini wa atumwo 1 tucoke thini wa atumwo 1 kwambia muhari wa 1 niguo umenye aikarire na ithuĩ 40 days niguo agicoka akioyo thini wa atumwo 1 muhari wa 1 atiriri
Theophilus ni turaririo ni ndandikire uhoro uria wa mbere ngwire maundu mothe maria Jesu ambiriirie gwika na kurutana nginya muthenya uria atwarirwo iguru arikitie gwatha na Roho Mutheru atumwo ake aria ethureire. Number 3, ninge nie onanirie kuri o ari muoyo thutha wa kunyamarika gwake na imenyithia nyingi itangi kararika akamonekagira ihinda ria matuko 40 akaragia mohoro ma uthamaki wa Ngai. Tusome kushweka verse 3. Weka verse 3 tusome kwa Kizungu verse 3. After his suffering, he presented himself to them and gave many convincing proofs that he was alive. Akapatiana many convincing proofs that he was alive. He appeared to them over a period of 40 days and spoke about the kingdom of God. So alikaa for 40 days after kulikuwa resurrected. Aikarire na ithu kwa matuko mahinda ria 40 days after resurrection. Akifanya nini? Akituconvince tutueke aira na many proofs. So he was not convincing us just only like that, but with many proofs. Yagikuyu ugatiriri ati ningi nionekanire kuri o ari muoyo thutha wa kunyamarika matukomero acha ni daruka kunyamarika gwake na imenyithia nyingi itangikararika. Ati na imenyithia nyingi itangikararika. Hauwezi enda pale kukanusha ati si wewe. Tadona hindi iria Thomas augire tie Thomas ni etire Thomas okawone maya ti marima ni amuonire. Koguo Thomas aria meho doubting Thomas wale wako we are doubting ni muonire. Koguo Thomas generation iliona aria I don't believe until I see. So those who believe without sin and those who sin then they believe bado wako na ushuhuda. Aliprove kila kitu. So kwa nini tunaita primary? So you must work on it. Work on the level of witnessing ya kutuika mwira wa thakame. Ukiwork on that, wabia kuona, ukianza kuona the importance of the blood ya resurrection, ya kutuwa mwira ya resurrection, itakufungulia milango ya kuona vitu mingi. Bwana tukuzwe. Na niho reigwakwa ati sioni maundu mage matangikarereka akamonekagira ihinda ria matuko 40. Alikuwa na watokelezea kwa wakati wa 40 days. So ni kitu hawawezi kana waseme hatukukua hatujui vile kulienda sisi tuli iko proof. Bwana tukuzwe. Na ndirahoya Ngai atutaithie niguo tuimenye twikurane na tutaukwo. Wimenye work on that level ya proof. Bwana tukuzwe. Ndona mathaa maitu ni mathira. Muthenya wa rucio ni tugoka kurora undu wa gatatu. Tugakorwo tukirora undu witu wa gatatu tukuroraga uhoro wa kwa nini it's a primary level, na tumekuwa tukiona the reason why tunaita ni primary level. Tumeona sababu ni nini na tuathoma maandiko
thini wa atomo, tado atomo nio walikuwa wa kwanza ku witness about the resurrection. Atomo matana thikurika ciama. The reason why tunaita primary, atomo matana thikurika ciama, they believe first in resurrection. Ni wakwire no kirioka. Kuria ingi, we want to grow spiritually, but level of believing, he died and he was buried and he resurrected and he has chosen us as his witness. Ni ngumu. Kukufa tumekubali, uziko tumekubali, kufufuka na kufanywa, tumefanywa tuwe ado aira, tufanye watu wa kushuhudia. Sisi watu wakituona wanaona ushuhuda. Rikiduri lisiatuona shikona aira akwalia wira wa Ngai. Lakini wacha tuache kukua ate muduriri agigwa na wewe igwa, hakuna tofauti. Rikitumonie kuna utofauti ya mudo mukwire na mudo witeketie ni akwireirwo na mudo teteketie. Acha tuoneshe kuna utofauti. Wira urabiria hau. Tukiuonesha utofauti ya gold standard wa monia ni jitikiti ni da kwireirwo mutharafaini. Na witekie no kuwe wira ucio ni da kwireirwo mutharafaini. Dilifatie kana sifai kusurubishwa, nilikufiwa kwa msalabani. Woni ya nduriri uguo kutakuwa na utofauti. No thaici mundu riri angigwo haha na we wigwo haha, hakuna tofauti. Bwana tukuzwe. Tofauti ni gani? Thaici ungigira mutumia mukwirire ni muthuri na mutumia utari mukwirire ni muthuri, mutumia wina muthuri wake, utajua tofauti. Hautahitaji kuambiwa, utajua kwa matendo na kwa kuangalia. Utaona ni ukomenya mutumia uyu ndari, mutumia ni mukwirire through kwaria gwake, ni ukomenya ni mundu mukwire. Tado mutumia ucio arari atia hindi iria muthuri wakwa ari muoyo, si ndio ataongea? Hindi iria muthuri wa ciana, mubaba wa ciana citu, mwana mubaba wa ciana ciakwa ari muoyo, twekaga mutumia mukwirire na mutumia utigitwo ni muthuri, au ni watu wawili tofauti. Tado uyu akiria cia gikuo, uyu araria cia gutigwo, na kuko ni tofauti ya kuachwa na kukufiwa. Sasa wacha sisi tuzungumze kuhusu tumekufiwa. Na kama tunaamini tulikufiwa, alitufufukia. Kama kuna Kiswahili kama hicho. Kama tunaamini alitukufia, tuamini alitufufukia. Bwana tukuzwe. Wacha tukue tukimalizia. Tuamini alitufufukia. Undu wa gatatu tugakorwo tukirora muthenya wa rucio. Ngai atuteithie na roho wa Ngai atuteithia, atuthamakira ngoro citu na meciria maitu. Koguo thiini waku wikare witikitie na ukaria ngoro-ini yaku na meciria-ini maku, na ukauga atiriri, ni kwenda gwitikira, ni kwenda kwariria roho wakwa. Hana kama withira wa njora, hata kukuwe na utofauti. Niwaigua atomo makiaria, na tumedeal sana na atomo hii ya witnessing primary about resurrection. Juu hapo mambo yote ina ndio ina hapenia. Wetekenia gukwireire na wambia kwaria uhoro wa gukua gwake, wega wake ukaigiha thiini wako, na wega waigiha niguo kuraihaniririo hamwe na mehia na wagano. Mwathani agocwo. Ndungihota wiika otoria maandiko maratwira kana uria kiugo kia Ngai kiratwira ati twihagia tondu wa utumepungukiwa. Tumepungukiwa
na wema wa Mungu na utukufu wa Mungu. Ni maandiko macugutho gwethaga thiini ndona ni thiini wa Roma 3:23. Romans 3:23 ni motukurikie namo ihenya. Romans 3:23 Aroma 3:23. Romans 3:23. Ni gukoro andu othe manahitia magakiaga gukinyiriria riri. Ni gukoro andu othe manahitia magakiaga gukinyiriria riri wa Ngai, na tondu wa wega wake magatuo athingu o uguo tuhu ni undu wa uria makorereirwo ni Kristo Jesu. For all have sinned and fall short of the glory of God. Number 24. And all are justified freely by His grace through the redemption that came by Christ Jesus. It came by Jesus Christ. I'm a Christ Jesus. Redemption yogire na Jesu Kristo kana Kristo Jesu. Kogo wetekia gukua redemption ikaikira thini wako. Na that's when inaitwa primary, because once you have believed, everything else come. Hiyo ndio ati we tumesina tumefall. Number 23 ni gukuru andu othe ni othe mana hitia magakiaga gukinyiriria riri wa Ngai, na tondu wa wega wake magatuo athingu o uguo tuhu ni undu wa uria makorereirwo ni Kristo Jesu. Makurirwo ati ni undu uria makurirwo ni Jesu Kristo kana ni Kristo Jesu. Kwa mundu ni gukurwo aragukura kuhetukira ki resurrection. Na once amekukora ni kusema kila kitu imefunguka. So turabiria haria mutharafaini, haria thakame-ini. Mundu akurirwo hau. Ndio unaona na diringi nasemanga ni foundation. Ndagiuka gwakirira iguru wa kindu kiria toi. Lazima ianze msingi pale. Na msingi yetu ni nini? Pale pale Yesu alitukufia msalabani. Ati andu othe ni mahitagia na magaga gukinyiririo ni riri wa Ngai. Na tondu wa undu ucio Ngai akaigua ngoro yake ndiri ngenu, tondu riri wake ndurakinyira andu wake. Nikio arutire Jesu Kristo wa mumwe niguo riri wake utukinyirire kuhetokera Jesu Kristo. Ko hindire turatuo aira mutharaba ni kuga o tori Jesu Kristo ugire gutire mundu wothe ungikinya kuri awa atagereire ni Jesu Kristo. Ko Jesu twagerera thakame-ini ya Jesu Kristo, wega wa Ngai ni ugutukinyirira. Tondu okoro gukoro tuonire turaona kuhetokera Jesu Kristo, maundu mothe tukumona kuhetokera thakame. Na niguo turero tutuike aira a thakame. Watuika muira wa thakame, ugutuika muira wa maundu maria make mothe. Reke tukorwo tukihoya. Ngai ni twagutia, ni twakumbararia na ni twagutugiria muno makiria. Thengiũ nĩ ũndũ wa hinya waku na ũtugi waku ona riri waku muingi. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrotugira muno makiria nĩ ũndũ wa riri waku na ũnene waku. Wĩ wa gũtĩo, wĩ wa kũnenehio, mũthamaki wa thamaki.
mira kweno gyo muthe ni twacokia ngatho ni undu wa guturuta oro wa thakame yaku gutuika mwira wa thakame iyo tondu thakame niyo yatureheire gukurwo koguo twatuika arata na thakame ni guturehera maundu maria mothe twiriragiria tugagutia tugakwambararia ona tugakunenehia muno twacemania muthenya wa rucio Friday kwa thaa 6 nginya thaa 8 tugateri turi kunene tukarinenehia amukira ngumo no gocina riri irogucokerera twahoye twitikitie thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru na ithuothe tuge amen amen and amen. Tucemanie muthenya wa rucio kwa thaa 6 nginya thaa 8 ewo moyo murathime na mwike maundu mega. Bye bye and God bless you. Thaburi 55 mwari wa 16 ikuga atiriri no niiri no ngayagire Ngai nake we Jehova ni ari kihonokagia hwa-ini na ruci-ini ona ningi miaraho no Theophilus TV, MURATA wa Ngai. Johana inya muhari wa 23 ikuga atiriri no kai kwihingo iroka ona riu no nginyu aria ahoi kuna makahoyaga ithe witu na roho na mamuhoyage na ma amune acio ithe witu acaragia matuike akumuhoyaga na nikio Theophilus Church tukoragwo na ihinda ria guthathaia Ngai. Thamakira ngoro ino Ngai, thamakira meciria makwa kigongona kia matu-ini oya ithenya riaku Ngai. Ndikwenda gutungata na mwiri na thakame, ndikwenda gutungata na meciria makwa, ndikwenda gutungata na kiburi giakwa. Tonya thiini wakwa, ruta roho wothe wa mwitio thiini wakwa, o nyumba uria ukwenda. Wimona na kigongona kiama, wimona na gaturuma kareriri, nitwagucokeria ngatho kwende twanona andu makihinga mecii yao, twaheagwo raro tukerwo maume mahinge. Umuthi twiokeire cabi mihuko-ini itu, tuhingage gwitu tugatinda na cabi. Amukira goci, gitio ni giaku, hinya ni waku, ni tondu wi Ngai. Thamaka Roho Mutheru wa Ngai, ni mahinda maria mothe wana thamaka. Uthamaki wa shaitani wanenyenya, wanaharagana iguru ria thamaki waku. Thamaka ruci-ini ruru kuri aria arwaru thamake, aria matari hinya thamaka, ni tondu wa utugi waku. Thank you for the new grace and new speed anointing iria warekereria kigongona-ini giki. Tumihitha thakame-ini ya Jesu Kristo, tumirigiceria na mwaki wa Roho Mutheru. Ndikuiywo ni uria muru, ndikunduhwo ni uria muru. Roho wa ndiri-ini twaurega. Thengio tondu ni warekia kuthengia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Onayo Theophilus Band ndiritigagwo na thutha tukimuthathaia. Reke tuguthathaie turi athingu mutura muoyo, reke tuguthathaie turi nyihitie magoro-ini maku mutura muoyo. Tumekuja katika madhabahu yako. We need to be hid by you, my Father. Roho tukanyitanira na Archbishop John Githiri agiturathira. Ambukirai hinya wa Roho Mutheru, mukiumagara matura-ini mothe, mwi micii-ini yanyu, mwi mawira-ini manyu, mugithie mabururi ma nanja na matura maria maturigiceirie. Ambukirai Roho Mutheru wa Ngai na muthirwo ni guoya wira-ini wa Ngai, mugie na uhotani wira-ini wa Ngai,
mugie na hinya wira-ini wa Ngai na muumiririe ngoro wira-ini wa Ngai. Agiturathima na maguta matheru kuhetukira maandiko thiini wa Samueli wa mbere 16 muhari wa 13. Samueli agikioya ruhe rwa maguta akimuitiriria maguta ari o hau gatagati-ini ka ariu a nyina. Naguo roho wa Jehova ugigikora Daudi na hinya muno kuma muthenya ucio, nake Samueli agiukira agithiira. Ndaheo mucinga wothe njeri maguta maya thikiriria, tiwe ngwihoka thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ngai hotithia gugutungatira thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Na oho tukarianira giathi kia Mwathani kuhetukira kiugo kia Ngai thiini wa maandiko Johana 6 muhari wa 54 kiria kiugaga atiri, uria uriaga mwiri wakwa na akanyua thakame yakwa ri ena muoyo wa tene na tene, na ningamuriukia muthenya wa kurigiriria. We niwe wamurire mugate ukiwambararia na iguru, ukira arutwo aku kei muri uyu ni tondu niguo mwiri wakwa, no kiuga nduigaine kunyua ndibei ya mithabibu hindi ingi, ni tondu urorete uthamaki-ini wa Ithe Ngai na kou gutire ndibei ya mithabibu. Ukimanengera ukimera kai murie ni tondu niguo mwiri wakwa uria wamuritwo ni tondu wanyu. Oho gicoka ukioya gikombe na iguru ugikiamura ugigitheria ugikiamura ukiuga, nyuanirai ino ni tondu niyo thakame yakwa iria guitwo mutharaba iguru ni tondu wa mehia ma kirindi, irotwika ya kuohora kirindi giki, no kirarutwo mekage uguo mahinda mari mothe nigetha magakuririkanaga. Nyitanira na ithuĩ kiumia giki kanitha-ini witu wa Theophilus Church Githurai 44 tuthathaie na tuhoe hamwe. Theophilus